Members, we have quorum. Jumaine tariki 8 mbunge ya bũrũri iratindire mĩhang'o-inĩ ya gũcirĩra ndereti ya kũhagũra mũnini wa President Rigathi Gachagua ĩrĩa ĩratemanĩtio nĩ mũmbunge wa Kibwezi West Mwangi Mutuse ĩkĩgiritania Gachagua na mahĩtia 11 gatagatĩ kamo arĩ ungumania, ũhũthĩri mũru wa wabici, kũnyararithia wabici yake, kũhunjia ũkabira gatagatĩ ka mangĩ. Mr. Speaker, sir, and all members, I want to thank you. Nĩ ndereti hau kabere yekĩrĩtwo irore-inĩ ya mbunge 291 no gũgĩkinya ihinda rĩa gũikia kura, amwe yao hihi nĩ maragarũrĩte meciria na maumĩrĩra-inĩ no ambunge 282 maraikirie kura cia kũhĩtũkia Gachagua ahagũrwo. The results of the division on the motion are as follows. Abstentions 1. The noes 44. The ayes 281. So the ayes have it. Gatagatĩ ka ambunge 48 arĩa marareganire na kũhagũrwo gwa Gachagua nĩ 5 kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, 2 kuma kaunti ya Nyeri, 5 kuma kaunti ya Nairobi, ambunge 2 kuma kaunti ya Kiambu, 3 kuma kaunti ya Embu na 3 kuma kaunti ya Naikuru. Order, members. Ambunge angĩ arĩa mararũgamire na Gachagua nĩ mũmbunge mũtumia wa Kirinyaga, mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kipipiri. Tiga mũmbunge ũmwe ũreyeheranirie na mĩhang'o ya gũikia kura ndereti-inĩ ĩno ya kũhagũra Gachagua, angĩ matanaikia kura nĩ gũkorwo matirarĩ mbunge-inĩ nĩ ta Ndĩndĩ Nyoro wa Kĩharũ, Njoroge Wainaina wa Kieni, mũmbunge mũtumia wa Nyeri, Mark Mwenje wa Embakasi West, Joseph Gitari wa Kirinyaga Central na Njogora Kĩaraho wa Olkalau. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Special motion